Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Martin Thuku itũũra-inĩ rĩa Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũracemania na mũtumia wake Lucy Wanjiru akuĩte kana kao ka mĩeri 7. Ũrĩ haraya ndũngĩmenya marĩa mamagũmĩire. Ũkĩrora gakenge gaka ũrĩ haraya ndũngĩmenya kana karĩ na thĩna o wothe, kuona nĩ kana karĩ na gĩkeno na karonekana ũthiũ wako ũtheũkĩte. No karutwo nguo ũkona wĩimbo ũrĩ na kana gaka, na to wĩimbo tu, amu ĩno nĩ nda yako ĩrĩa gaciarirwo ĩcokete mũgongo, na tondũ ruo rwa mwana no nyina ũĩ, Lucy nĩaratarĩria kĩgirĩko kĩa mũriũ. Nĩ ũkuona nĩ kana kena mĩeri 6, no thĩ gatingĩhota gũikara tondũ wagaikaria thĩ kĩamo gĩkĩ nĩ gĩtungu, kekũgwa na mwena ũmwe. Toro gatingĩkoma, ndũraga ndĩkanyitĩrĩire hau, ndingiuma hau ngĩkarora nĩ ũndũ wa hau tondũ nĩ haturaga mũno. Mwana ũyũ ndamũhe irio ekũhũna na hau, na akĩhũna ũguo ekwamba kũrĩra, akarĩra mũno. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ thutha wa kũhũrwo mbica ya x-ray nĩ atĩ mara ma kana gaka nĩmo macokanĩrĩire na magacoka mũgongo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Thuku na mwendwa wake kũriũnga thibitarĩ ciothe mangĩhota makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa mwana wao, marĩ na mwĩhoko nĩ marĩtũngana na Ngai njega. Tũkĩmũtwara Maragua Hospital. Twaima hau nĩ twatũmirwo nĩ ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ tũkĩmũhũrithia mbica Murang'a. Murang'a nakuo tũgĩtũmwo Kenyatta Hospital. Kuma Kenyatta nĩ tũthiangĩte kiriniki cigana ũna o tũkĩragwo tũthiĩ na tũgacoka, tũgathiĩ na tũgacoka. Tuonania na andũ matiganĩte magĩtwĩra tũthiĩ Kijabe Hospital na nĩkuo tũkoretwo tũgĩthiĩ. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Thuku abutirwo wĩra kũrĩa arutaga, kuona mahinda make maingĩ nĩ marĩa akoragwo agĩtwara mũriũ thibitarĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhotoma kwa ũhoti wake kũramata mũriũ ũrĩa angĩenda arigitwo na ihenya. Niĩ ndĩ ta mũndũ mũnini ndikoragwo wĩra nĩ tondũ nĩ ndabutirwo wĩra, gĩtũmi nĩ kũhoya obu nyingĩ gũthiĩ kũharĩrĩria mwana ũyũ. Ndikoragwo wĩra, indo ciakwa ciothe nĩ nyendetie, gũtirĩ kĩndũ ndĩ. Ona gũkĩrĩ o ũguo, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa kana kao kangĩamũkĩra ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mageretie kũhothithia mbeca cia gũgatwara thibitarĩ ya Kĩnjabi kũrĩa makoretwo magĩgatwara, no matigana gũteithĩka kumana na kũhothithia kwa mbeca icio. Tũgiĩkĩte maita maingĩ mũno tũgĩetha mbeca ici no tũtihotete gũkorwo nacio. Cai tũgeka ta maita matatũ ũguo na itirĩ ciraigana ona itirĩ cirathĩgĩrĩria. Na Gĩkũyũ augire yahũma gũtirĩ mũtĩ ĩtombaga. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo mwana wao arigitwo thibitarĩ-inĩ ya Kĩnjabi. Ahoya gũteithĩrĩrio ciana ici cihone, mwana ũyũ ahone. Tũrenda kwĩhoya andũ a wendi mwega tu, mũringwo nĩ tha igũrũ rĩ ciana ici. Atongoria arĩa mangĩona arĩ wega mandeithĩrĩrie nĩguo mwana ũyũ arigitwo. Mũndũ wa wendi mwega ũngĩenda kũmateithĩrĩria no ahũre thimũ namba nĩ 0 7 1 3 4 1 2 3 5 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithira wa Kĩhara.